Nĩrakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũiga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twathanĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rũiga rwa mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhurũko ũrĩa twĩtagĩrwo nĩ Ngai. Ngai nĩendaga tũingĩre ũhurũko wake. Na nĩkĩo rĩrĩa Jesũ atwĩtaga atwĩrire ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogete na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Jesũ atwĩtire kũrĩ we nĩgetha atũhurũkie. Tũtigatuĩke andũ a kũgiagwo nĩ maũndũ haha na harĩa, maũndũ marĩa tũkuĩte, tũtirĩ na thayũ, tũtũraga tũgĩtangĩkaga. Ũcio tiguo warĩ wendi wa Ngai, na ũndũ ũcio tiguo watũmire atwĩte nĩgetha tũtũranie nake. Ngai atwĩtire nĩgetha atũhe ũhurũko wa ma, na ũhurũko wa ma ũheanagwo nĩ Ngai rĩrĩa twamenyana na mũrũwe Jesũ Kristo. Na nĩtũkoretwo tũkĩrora wiki icio igĩrĩ ihĩtũkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka kana marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenyerera nĩgetha tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wa Ngai, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩgetha tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wa Ngai. Kiumia gĩkĩ ndĩrenda tũrore thũ cia ũhurũko witũ. Nĩ maũndũ marĩkũ matwagithagia thayũ? Nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga twage gũkinyanĩra ũhoro wĩgiĩ ũhurũko ũrĩa Ngai arĩ naguo ithenya ritũ? Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora wiki ĩno yothe. Hena maũndũ matano tũgũkorwo tũkĩaria na tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũndũ kũrĩa ũraikara. Kũndũ kũrĩa ũraikara kana environment nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ environment nĩ ĩkoragwo ĩna itemi inene ĩkoragwo narĩo igũrũ rĩgiĩ kũgĩa na ũhoro wa kũhurũka thĩinĩ wa ngoro citũ. Na rĩu tareke ngũrie atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona news ũgathikĩrĩria mohoro na magakwagithia thayũ, kana hihi ũka watch TV tokorwo nĩ movie ũkũwatchaga kana nĩ ũndũ fulani, na warĩkia ũkarigwo ndona ũndũ ngũwatchaga nyamũ ĩyo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndũrĩ na thayũ. Environment ĩrĩa wa create for yourself no ĩtũme wage ũhurũko thĩinĩ wa Ngai. No ũtũme hingo ciothe ũraigua tu maũndũ ma gũkũgia, maũndũ ma gũgũthumbũra, ndũrĩ na thayũ thĩinĩ waku. Na nĩ mũbango wa Ngai ciana ciake icikare na environment ya thayũ, maũndũ marĩa mangĩmateithia na maũndũ marĩa mangĩmakũria. Na nĩkĩo nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũikarĩte environment ĩhana atĩa? Ngiuguo nĩ ngũririkana mũthuri wetagwo Jakubu. Jakubu nĩ aikara kwa mũthuri wetagwo Labani kũrĩa arutire wĩra mĩaka 20 na nĩ acoka bũrũri wa kĩĩranĩro. Acoka bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, athire agĩikara kũndũ gwetagwo Shekemu, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na rĩrĩa athire gũikara Shekemu, unfortunately environment ĩrĩa arĩ ndĩarĩ environment njega. Na ndĩarĩ njega tondũ wa rĩrĩ, mũirĩtu wake rĩrĩa eciririe nĩ gũcerera andũ a itũũra rĩu rĩ, aracerera andũ matarĩ na values kana maũndũ marĩa mekĩrĩire tio mekĩrĩire, maũndũ marĩ na muonere tofauti wa maũndũ na environment, na unfortunately agĩtuĩka attacked na agĩtuĩka wa gũthũkio nĩ ũndũ wa gũikara environment ĩyo. Maandĩko matwĩraga ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 34 atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya ũmwe Daina mũirĩtu ũrĩa Lea aciarĩire Jakubu nĩ athire gũcerera andũ anja a bũrũri ũcio. Na rĩrĩa Shekemu mũrũ wa Hamoru ũrĩa Mũhivi mũnene wa gĩcigo kĩu amuonire, akĩmũnyita agĩkoma nake na hinya. Na ngoro yake ikĩgucĩrĩrio nĩ Daina mwarĩ wa Jakubu na akĩenda mũirĩtu ũcio na akamwaragĩria wega. Ũyũ nĩ mũirĩtu wathiĩ gũcerera airĩtu ake. No ũririkane Jakubu arĩ na imwana itheri, no ũririkane ciarĩ imwana cigana? Ciarĩ imwana 12. Daina nowe warĩ mũirĩtu. Nĩethaga relationship, agĩthiĩ gũcerera airĩtu a itũũra rĩu. No unfortunately nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa maikaraga rĩ, na andũ aya mationaga maũndũ ũrĩa Jakubu na andũ ake mamonaga rĩ, mũirĩtu ũyũ akĩnyitwo kĩa hinya agĩtuĩka raped. Na unfortunately ũndũ ũcio nĩ warehire ũgwati mũnene mũno kũrĩ Jakubu na kũrĩ nyũmba yake, tondũ ũndũ ũyũ nĩ watũmire anake othe itũũra rĩu rĩetagwo Shekemu moragwo nĩ ariũ erĩ a Jakubu matongoretio nĩ mwetagwo Levi na ũngĩ wetagwo Simeon, nĩgetha marĩhĩrie mwarĩ wa nyina. My brother na my sister, nĩ wega twĩyũragie atĩrĩrĩ, environment ĩrĩa tũraikara rĩ, nĩ environment ĩngĩtũma tũgĩe na kĩhurũko. Nĩ environment ũgũtũra wĩ worried, ciana ciakwa ihana atĩa, ciana ciakwa macemanirie nao,
mwana wakwa nĩ athire sleepover kwa ng'ania nĩ ũru ũrĩkũ ũngĩmũkora tondũ nĩwe gũkorwo wĩ cautious environment ĩrĩa ũra cultivate ũngĩikara environment njeru unfortunately ũndũ ũcio rĩ no ũkwagithie ũhurũko ũrĩa Ngai akũhete. Ngai arenda ũikare kũndũ wĩna thayũ ti hingo ciothe wĩ worried rĩu mwana wakwa atariĩ atĩa athire ku ahana atĩa marathakĩra ku mena macio nĩ maũndũ ma gũtũgia na nĩ maũndũ mangĩtwagithia thayũ. Nĩ very important of us kana nĩ kwagĩrĩire to make sure angĩkorwo tũrenda enjoy ũhurũko ũrĩa Ngai atwĩtĩire tũikare na environment ĩra promote ũhurũko ũcio, tũikare na environment ĩra promote value iria twĩtĩkĩtie, tũikare na environment ĩtaratũgia, tũikara hingo ciothe maũndũ marĩa ũraigua, news iria ũrathikĩrĩria, movie iria ũra-watch, mabuku marĩa ũrathoma matingĩkũhe thayũ tondũ nĩ maũndũ ma violence, nĩ maũndũ marakwagithia thayũ thĩinĩ waku kana nĩ maũndũ machafu. Ngai angĩrotũteithia tũhana ta ciana ciake tũikare environment iyũrĩtwo nĩ thayũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndake mũndũ akunyĩte na hamwe nani tũkũgĩa na ũrutani yo kiumia gĩkĩ maũndũ marĩa mangĩtũma twage ũhurũko wa Ngai. Ngai angĩrotũteithia na tuonekanĩre tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ. Reke tũhoe. Njoo ũcokeria ngatho ira wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ nĩ wega tũikare tũkĩroraga environment ĩrĩa tũraikara thĩinĩ wayo tondũ environment ĩrĩa tũrĩ no tũthũkie kana no ĩtũme tũkorwo tũrĩ andũ mena ũhurũko. Jakubu aikarire Shekemu mũirĩtu wake akinyitwo kĩa hinya na ũndũ ũcio nĩ warehire ũndũ warĩ mũru mũno tondũ ciana ciake nĩ cioragire anake othe a Shekemu na ũndũ ũcio ũkĩmathũkia na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩ hoya tũngĩkũhoya ũtũhe wisdom ya protect environment ĩrĩa tũrĩ nĩgetha environment ĩrĩa tũrĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ marĩa twĩkaga na marĩa tuonaga makorwo nĩ marĩa mangĩtuĩka magũtũhe ũhurũko. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitana hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo. Thengiũ wĩ ũrorera kuma YouTube, our YouTube subscribers, Ngai amũrathime. Na wĩ ũrandorera kuma Facebook, Ngai akũrathime na gwĩka wega. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment igũrũ rĩgiĩ message ĩno ona nĩ ũndũ wa kũmĩshare na nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũtindie thayũ, Ngai agwĩke wega na agũtugĩre. Asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũrathime.